Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, Ministry ya Gĩthomo yugĩte nĩ ĩkoretwo ĩgĩthikĩrĩria makaya ma arutwo magũtetia mũtaratara mwerũ wa ũheani wa ũteithio wa bithi na ngombo cia yunibacĩtĩ, na Ministry yugĩte nĩ gũkuruhania arutwo metha-inĩ cia matua ma bata kũhetũkĩra kamĩtĩ igĩrĩ cia ihinda iria cierekeire gũthondekwo. Kamĩtĩ ici igũkuruhania arutwo na makĩria atongoria ngwatanĩro-inĩ cia arutwo a yunibacĩtĩ, na muoroto mũnene nĩ gũthũrima kerĩ mũtaratara wa ngombo cia yunibacĩtĩ na kũrora na kinyi mamwe ma marĩa makoretwo makĩhiũhia ngwatĩro, marĩa nĩ hamwe na gũthũrima wagĩrĩru na njĩra iria irahũthĩka kũgera kabirũ, ũhoti wa kĩmũhuko wa o mũrutwo, njĩra iria iracoka kũhũthĩka gũbanga arutwo ikĩro-inĩ citiganĩte, gũthũrima ũma wa marĩa arutwo mandĩkĩte mahoya-inĩ ma gwĩtia ngombo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo maikio ikĩro-inĩ iria cimagĩrĩire, na oho gũthũrima mũtaratara wa marĩhi kothi-inĩ mwanya mwanya cia yunibacĩtĩ na gũthũrima ngombo cia yunibacĩtĩ, maciaro macio na ihinda rĩa kũrĩha. Hakĩrĩ ũguo, Ministry ya Gĩthomo ĩroria arutwo mateanĩrie mũgomo ũrĩa ũrarĩrĩirio mũthenya wa mwambĩrĩrio nĩ yunibacĩtĩ mwanya mwanya. Arutwo yunibacĩtĩ-inĩ kĩhĩri bũrũri-inĩ nĩ manĩrĩire mĩrũrũngano kiumia gĩũkĩte, na hamwe na yunibacĩtĩ ici nĩ yunibacĩtĩ ya Moi, Technical University of Mombasa, Pwani University, Machakos University, Kenya Methodist University, University ya Jomo Kenyatta, Maseno, gatagatĩ-inĩ kaingĩ. No na kũrĩ ũguo, kũrĩ na mwahũ ũmwe wa atongoria a arutwo kuma mayunibacĩtĩ-inĩ mamwe ma maya arĩa meyumĩrĩtie na kuuga nĩ marũgamĩtie mũgomo ũrĩa ũrarĩrĩirio mũthĩ wa mwambĩrĩrio. Having checked at the purported infiltration of goons in the planned protest on the 9th of September, that is tomorrow, we have considered for the safety and security of our comrades that street demonstration is not the best route. Now, unless we have no other option left, comrades, we see light at the end of the tunnel. Viva comrades, viva! Viva! Viva comrades, viva! Viva! Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.